Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire ginogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ
wa Wainaina. Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi. Na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers. Na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri. Na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11. Na mahoya maya makahumbwo rĩrĩ nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca mwaka wa 2026. Oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Ngatoranĩrio nĩ Ngai, ngarũĩrĩrwo nĩ Ngai, na ngaikara ndĩhokete Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute, tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai, na twambararithie Ngai ũrĩa we mahinda marĩ mothe, mathaa marĩ mothe. Wĩ harĩ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra ma kũraihu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ma state matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũkinyĩrĩrie ũtugi wake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na gũkirĩrĩria. Mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na gũkirĩrĩria. Nĩ njũĩ wĩna cio, na nĩ Ngai witũ ũgũtoranĩirie nĩ tondũ wacio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gitũ ngwĩraga nĩcio irio citũ cia gũtũigana, nĩcio irio citũ cia gũtũigana. Na twarĩkanĩire tũgĩage karĩko na Ngai, na tũkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩgĩaga na Ngai witũ nĩ kũrĩaga irio citũ cia, agatũheaga irio citũ cia gũtũigana, na nĩ kiugo gitũ kĩa o mũthenya, nĩkĩo tũrĩrĩaga, nĩkĩo tũrĩnyuaga, ona nokĩo tũrĩhumbaga. Gĩkĩ kiugo nokĩo kĩrĩtũgitagĩra, na nokĩo gĩgũtũtongia, nokĩo gĩgũtũtwara kũraihu mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime mũno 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 na gwĩke wega, tondũ nĩ tũkũgayana kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ gũkĩire ũkĩra, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai na twĩhoke Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Wĩgocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyita guoko mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhe hinya na ũhe mwĩhoko. Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũtwarane hamwe nani, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩke wa kũngitĩra. Nĩ ũrũĩte mbara ciakwa nyingĩ meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kegocithia. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai.
honokia Mwathani, unyite na guoko gwaku kuria kuyuritwo ni tha, unyite na guoko gwaku kuria kuyuritwo ni utugi, na tondu Mwathani ni uthamakaga, thamaka thiini wa meciria-ini makwa, thamaka thiini wa ngoro-ini yakwa, thamaka thiini wa mwiri-ini uyu wakwa, ono thamaka thiini wa wira-ini uria uhete, thamaka thiini wa kigongona giki, thamaka thiini wa makanitha maku ma Theophilus Church, thamaka kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria muthamaki wa thamaki, Ngai wakwa Mwathani wakwa, matuikite a kurumirira kiugo giaku, thamaka thiini wao, thamaka thiini wa thabari ciao, makiumagara na makihunduka, etikira gutuika Ngai wao, etikira gutuika gikeno kiao, etikira gutuika wa kumahuthiria rugendo, ni tondu ti theru we niwe Ngai uria twendete. Thamakira biashara cia athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, thamakira muriithi mwega, thamakira Ngai kigongona kia matu-ini, mawira maria mothe marutaga, thamakira muriithi mwega, kiria giothe mariaga na kiria manyuaga, mathamakire maundu-ini mothe. Kiugo gitu kia o muthenya niwe Mwathani, tondu we niwe mugate wa muoyo, na kiugo kia Ngai witu Jesu erire Saitani ni gituragia mundu muoyo, nikio gituragia mundu muoyo, to mugate wi wiki, ona mugate mundu akiriaga ni wega ni tondu ni mugate, na nikio Jesu igire ti o mugate wi wiki, ona kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Kiugo giaku reke gitutongorie maundu-ini mothe, kiugo giaku reke gituonie njira, kiugo giaku reke gituhingurire mirango ya mithemba yothe, kiugo giaku reke gitume nginya turianire metha-ini imwe na nene, reke gitume turianire nginya na metha-ini imwe na thamaki, reke gituhingurire njira cia mabururi mothe, reke gituhingurire mirango, reke gituhe biba, gituhe gwitikirika, reke Ngai kigongona kia kiugo giaku gitikire gutwarana hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe, ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ndahoya gutherio gwa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Tuhe muthenya wa kirathimo, tuhe mathaa ma kirathimo haha tukinyitie muthenya, tuhe ndagika cia kirathimo. We witagwo Ngai muthamaki, tutigithukanie na mbara ciothe, tutigithukanie na ũru wothe, tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, tutigithukanie na ikuũ ciothe iria icetagirwo kuma kusimu, iria icetagirwo nyumba-ini cia Freemasons, iria icetagirwo nyumba-ini cia members only, tutigithukanie na ikuũ cia mithemba yothe, tondu we witagwo Ngai Ithe. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya, Mwathani wigocithie na wihonanie. Muthenya wa umuthi twoiga moko-ini maku, ni twiririirie utugitire Ngai, no tumenyerere na ithuĩ tutikuhoya Ngai ingi, tutikuinamirira mihianano, tukwambararia Ngai uria we, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Twi guoko-ini gwaku Mwathani, tondu niwe twihokete. Tukiambiriria utungata uyu wambaniriria na ithuĩ, ndakuhoya uhe ugi no tauku no menyo kugerera kiugo-ini giki Mwathani, nigetha kanitha wa mahinda maya, kanitha uyu kana kigongona giki gia Theophilus, andu aria othe matumite thutha magie na ugi wa kiugo giaku, magie na umenyo wa kiugo giaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni thengio ni gutuhe athuri, ni thengio ni kuhe atumia, ni thengio ni kuhe anake ona airitu ona ciana nyinyi. Na tondu witagwo Ngai, wigocithie Mwathani, na wega waku ni utuiganite, kiugo giaku reke gitutongorie. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu amurathime, ti Mwathani gwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini. Rugendo ruru rwina maundu matatu, rwina ng'aragu, rwina nyota, na rwina mathina maingi muno, maruo maingi muno, rwina maruo. Na ni wega guthaitha Ngai aigue tha tutoranie rugendo-ini ruru nie nawe. Na hatiri mundu special thiini wa thi, mundu special
nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoĩkaine kũrĩa akomaga. We wĩ mwega, we wĩ mwega, ũhotaga kũrĩha kanyũmba gaku ka 1,000 wakĩte kamũciĩ gaku, tondũ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra oigire mbwe ina marima. Bwana asifiwe sana. Mbwe ciĩna marima, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ nginya angĩigĩrĩra rwaru rwake. Nĩkĩo kuona nginya na hĩndĩ nĩ yakinyaga arĩ o rũgendo-inĩ agĩtungata ithe Ngai, agakoma gatarũ-inĩ na agakoma, na ndaraigua makũmbĩ. Haha ndũkambe kuona thĩna, na ndũkambe kuona ruo rũrĩa ruonekire iria-inĩ. Amba wone mĩnoga ya mũndũ, mĩnoga ya mũrũ wa Ngai, agakoma na agakoma. Nĩ arutwo magathiĩ kũmũũkĩria, ũkĩra Mwathani, tondũ gũkũ waga gũkĩra nĩ tũgũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na kwĩ hĩndĩ Ngai anjarĩirie na ũhoro wa ciĩhuruta nyingĩ mũno, na ngĩaria ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio wĩgũcokerwo maita merĩ matatũ, na ũhoro ũcio wĩkwario maita merĩ matatũ ngĩũthikagĩrĩria, na ti andũ. Mwathani arogocwo, Ngai akũrathime mũno. Rekei tũririkane bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ harĩ tofauti ya kwĩririkana we na rĩrĩa ũraririkana bũrũri. Na Ngai nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mbura nĩ njega, ona yurĩte Januari, irio nĩ nyingĩ, no ng'aragu ĩrĩ o kuo, nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ng'aragu ya kwaga gĩkeno nĩ ng'aragu, ng'aragu ya kwaga thayũ, na ng'aragu ya kwaga biũ biũ gĩkeno. Ũkona ndũrĩ na gĩkeno, no wĩ nyũmba gwaku, wĩ bũrũri waku, wĩ wĩra-inĩ waku, tondũ wa maũndũ marĩa magũtengeretie. Kei twĩhoke Ngai, na tũmenyerere mũno maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ ndamuona, na ndona mwĩna thayũ wa Mwathani, na ndona mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kana thĩinĩ wa Theophilus Church, ciothe handũ ya Roma, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai witũ na wendi wa Ngai witũ nĩ tũgatũũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na ũhoro ũyũ naguo tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia nĩ ũtũkuĩte mũno ithuothe, nĩ ũtũkuĩte biũ. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ o rĩngĩ, nĩ akwao gwĩ kĩrumi kĩa mũgũnda, nĩ akwao gwĩ kĩrumi kĩa mũgũnda, atĩ mũgũnda ũyũ ndũkanendio, mũgũnda ũyũ nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa, mũgũnda ũyũ ndũkanagaywo, inyuothe mũgaka hau. Athuri acio marĩ strict, na ndiũĩ kĩrĩa makoragwo monete, makaria. Na ũgakoraga rĩrĩ, ariũ na ithe witũ, maũndũ macio nĩ marabuata andũ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩu gĩgathira-rĩ, na mũndũ ũcio kũrĩa athire ndagokĩra nĩgetha igũkũ, nĩgetha igũkũ. Anere ndona nĩ mwathĩnĩka mũno andũ akwa, nĩ ndokĩra nĩ ndũ igũkũ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana
makoragwo na macira maingĩ mũno ma mĩgũnda. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ arĩa mehokete maũndũ ma thĩ na kwĩna kĩrumi magĩthiĩ gwetha ũgona ũragũri mathengie kĩrumi kĩu na gĩtingĩthenga. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga nĩ maciara mwana ũtakinyanĩrĩtie ithimi na ti othe mahana ũguo ũnyite mũno. Nĩ nuthu kana tũmahe kĩndũ 75%. Bwana asifiwe sana. Ugakora mwana ũcio aikagwo hau nĩ arwarire ndangĩthiĩ ndangĩka atĩ hakoragwo na gĩtũmi. Na ti othe makoragwo ũguo nĩguo ndĩroiga. Nĩ kũrĩ angĩ meho makoragwo marĩa kũgocithia Ngai. Na mwana wa gũciarwo ekĩonjia agocithie Ngai nĩgetha mawĩko ma Ngai monekane, moko make makoragwo me marathime. Atĩ mwana ũcio nĩoimagara ũguo gũthoma nĩ athomaga, kwendia thwiti nĩ endagia, maũndũ mothe nĩ makoragwo me mega me marathime. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi kĩa mũgũnda no kĩrehage thĩna thĩinĩ wa mũciĩ. No kĩrehage ruo thĩinĩ wa mũciĩ. Na ũkoraga handũ harĩa harĩ kĩrumi nĩ tũmĩgũnda tũrĩa tũnini. Ũgagĩkoraga rĩngĩ nĩ mwaga hinya kana ũhoti, na tondũ ndũngĩendia gacere gaku, tondũ kũrĩ kũndũ ũngĩendia kaploti gaku ka 40/80 milioni 4, ũthiĩ ũkagũre kũrĩa kwĩna wariĩ ploti ĩroima 50,000, no ndũngĩendia. Na kĩrumi nĩ kĩrĩ kĩoho kĩrĩa kĩohaga andũ. Ũngĩturia mũgũnda ũcio wanyu wĩ kĩrumi nĩ ũrĩ kĩoho. Na nĩ ũrĩ spirit ya wonje, tondũ gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa wĩrwo ndũgeke ũndũ ũcio no kũrĩ andũ moinaga mĩkwa. Meka ũkona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kuonja, mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũturwo nĩ mahĩndĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na mathĩna. Maũndũ macio nĩ monekanaga mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanameli mũrũ wa Salumu nĩ kũrora arorire akĩona Jeremia nĩ abatiĩ onake nĩ gũkorwo ena gĩthaka. Nake Jeremia akĩona gĩthaka kĩu na ngĩgĩa nakĩo, ona kĩrĩ kĩa family members, nĩ nginya twandĩkanĩre. Nĩ nginya twandĩkanĩre. Nĩ kũrĩ andũ brothers mendanagĩria mĩgũnda ũguo ĩgatũũra na cira, tondũ nĩ brother rĩ mũtikwandĩkanĩra. Nĩ kwĩrana mwĩrana inyuĩ nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo. We nĩwe mwĩ ndũgũ na mũrũ wa nyũkwa. Atumia arĩa mũkũhikia ti sisters, ona sisters no mang'athanagĩria ta Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ũkũrehe mũndũ wĩna mũkoroko wa indo kana mũndũ ũtarĩ mũkoroko wa mĩgũnda na indo, acio nĩ andũ erĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũtumia no ahikio nĩ mũthuri ũkorokagĩra indo mũno, na mũndũ wĩ tamaa cia indo. Mũthuri no ahikie mũtumia ũkorokagĩra indo. Na ithuĩ haha nĩ twĩng'ang'anatie na Karanja witũ haha atĩ nĩ twendanĩte. Kera Karanja tũtigũtira tũkĩandĩkanĩra kamũgũnda gaka koe we ciana nĩ ika understand.
ukoiga baba wanyu ri nitwaritie nake horo wa mugunda uyu ukorio ni mwandikanire asa tutiandikanire ukerwo ni ciana anko enda ukiendaga baba mkubwa baba mdogo mama mkubwa mama mdogo enda ukiendaga tondu wa barĩrĩa yagĩa no mwage kwandikanĩra indo na your sisters na your brothers, sister to sister, brother to brother. No ciana cianyu iria mũciarĩte mũtigecirie ikendana ũrĩa inyuĩ mwendanĩte na ika understand maũndũ ũrĩa inyuĩ mũra understand. Tondũ kiugo I can understand kĩu gĩtikanagũre mũgũnda, gĩtikanendie mũgũnda ona ũrĩ wa family. I don't need to understand my brother, need to understand my sister. No. Uhoro wa kwandikanĩra mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na mwarikia kwandikanĩra marũa nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo seal. Na seal nĩ stamp, nĩ thaĩri. No ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũthaka mũno maitho-inĩ ma Mũtũmbi. Na gatagatĩ-inĩ ka wendia na ũgũri ona arĩ mũndũ mũciaranĩirwo na nĩ kĩndũ mũragũra na tĩri, andĩkanĩrai. Ona arĩ your brother, ona arĩ your sister, tondũ nĩ maandĩko. Mũtirandĩkana tondũ mũtirehokana, mũrandĩkanĩra tondũ nĩ maandĩko. Nĩnjũĩ nĩ mwĩhokanĩte biũ kwanyu, ona ũcio no ũkorwo arĩ wĩra wa ũrimũ. No ndũkĩrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkuona nĩ gĩkarũgama, nĩ gĩgagũtetera, nĩ gĩgakwarĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko maratwĩrire tũgĩcoka thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 kamũra-inĩ ga 8 tũnyitithania na ga 9 na ga 10 nĩgetha tũnyitanĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Tarĩki kahora tondũ ndĩroririo kĩũria gĩkĩ handũ. Tathikĩrĩrie tarĩki twambĩrĩrie 7. Atĩrĩrĩ, Hanameli nũ? Mũrũ wa Salumu mamaguo. Hanameli nũ harĩ Jeremia? Mũrũ wa Salumu. Mũrũ nĩ kuuga atĩa? Mũrũ nĩ kuuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega ũnyite na tũraria ũhoro wa brothers, ũhoro wa cousins, ũhoro wa andũ anyu, ũhoro wa andũ a family, first cousins, ũhoro wa wendia na ũgũri. Ndĩroiga nĩ ngũthomera mũndũ ũcio haha wega kĩroko. Tareke twambĩrĩrie 7 nĩgetha ũnyite. Atĩrĩrĩ, na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũririkane yakinyĩrĩire mũndũ gwĩtwo Jeremia. Hanameli, kururĩra Hanameli nĩgetha ũnyite. Mũrũ wa Salumu mamaguo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Hanameli nũ harĩ Jeremia? Mũriũ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Salumu nũ harĩ Jeremia? Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo. Ndĩrecirĩtie handũ matinanyita wega, nĩ harĩ ciũria 2-3 ndĩroririo na ndĩrenda ũnyite Hanameli nũ kwĩ Jeremia.
Salumu no kuri Jeremia ni eguka kuri we akwire atiri wigurire mugunda wakwa uria uri Anathothu ni undu we niwe wina kihoto gia kuukura ugure. Nake Hanameli muru wa mama agigiuka akigora kuu kihingo-ini kiu kia arangiri ota uria ndumiriri ya Jehova yatarie akijira atiri gura mugunda wakwa ndaguthaitha o ucio uri Anathothu kuu bururi wa Benjamin ni undu kihoto gia kugaya ni giaku onaguo uhoro wa gugikura no waku tondu ucio takiwigurire we mwene. Hindi iyo ngimenya ati ndumiriri iyo yumite he Jehova. Riu ni wanyita Hanameli no, Salumu no hari Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nani ngikigura mugunda ucio wa kuu Anathothu o ucio wa Hanameli muru wa mama. Muru wa mama, muru wa tata. Ati uyu uri twitanaga wa tata na wa tata. Uyu twitanaga wa mama na wa mama. Likahuthio ligetwo cousin. Uyu ni my first cousin. Uyu ni wa fade yakwa my mom. Uyu ni wa fade yakwa my dad. Bwana asifiwe sana. Nikule marajiri matiwi muru ni nini? Muru ni nini? Muru sasa. Na gakiigua na gakiiganira. Muru na mwari ni nini? Mwari wa mama, muru wa mama. Muru wa mama. Uyu ni muru wa maitu. Uyu ni mwari wa maitu. Mwari wa tata, muru wa mama. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Guciria inyu muroretie kiuria muru ni nini? Hanameli sasa niye yankoa Jeremia. No. Salumu mama guo kalira thomira na ihenya hihi toni rorithio kiuria ki. Dinaga ndorikana atatu. Salumu mama guo. Muru wa mama guo ni eguka. Your first cousin ni eguka. Akurehere marua maya. Akurehere dokumenti ino. Na riu niyo mathukagia muno, tio manyitagirira. Ni anyinyi muno manyitagirira. Ni anyinyi muno manyitagirira. Cousins ni anyinyi muno manyitagirira. Anyinyi muno. Brothers ni anyinyi muno manyitagirira. Kinyona ciana cia your brother ni kuri itakuona gatawi mundu. Na withe mukuru kana withe munyinyi. Ni ndigikuyendithiriria. Alikuwa mwana wa my brother na niona ndiri mundu ndigikuyendithiriria. Aganie na ni ngadiri uki. Bwana asifiwe sana. Ono gitokothie na ndege ithatu muthenya ndigikuinamirira. Na tikuma riu ni kuma tene. Bwana asifiwe sana. Ni kuri cousins mendagwo kuinamirirwo. Tondu maikaraga Mombatha, angi maikaraga Githumu, na ni guka moka magagukora December. Ni hari mai Ankoviho oikaraga South Africa. Ndimwirigite 1991 hindi ya mathiko ma my grandfather, baba wa mami witu. Ageithagia andu na gloves. Ngiraga kama ni roko geithia na gloves.
waigua nĩ ũkũgĩa gĩko ndũcoke kũu ũrarĩ na nĩ tene na itawa nĩ ũngĩturutithania mĩaka nĩ ũkuona ndarĩ o kamũndũ gaceke to nĩ arenda kũinamĩrwo nĩ arenda gwĩka kaũndũ extra gakuonania werĩ akoragwo diaspora na ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire mũno tondũ arĩa angĩ othe nginya tata nginya guka nginya hĩndĩ ĩyo mũndũ aiguĩkĩte nĩ oimagara we nĩ ahaica ndege rĩ ithe twamenya bamĩrĩ ĩyo ĩ mbere rĩu tumathiĩ kũmũgeithia na gloves ngĩrega gĩtaiũ na Queen Elizabeth itangĩakĩmũgeithirie nĩ kũgerera raini ingĩ tondũ maandĩko moigaga ngeithi nĩ citũ na nĩ cia Ngai witũ na ngeithi by the way ngeithi nĩ igongona itheru okorwo ndũrĩ wamenya na nĩ itũmaga mũndũ ambũrũrũke na igue appreciated na nĩkĩo kuona na Judas akĩamba Jesũ ambire kũmũgeithia ngeithi cia kĩmumunyano Jesũ akĩmũria Judas wakunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya ngeithi cia kĩmumunyano ngeithi thaka nĩ irĩ hinya wacio Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ ndaregire na andũ ao matiakenire makiuga kamwana kau nĩ gatũrĩka ge kanini Bwana asifiwe sana ngĩmenya mũthenya no ũgakĩa agĩciruta ndarĩ mũndũ wamwĩrĩte no aigua tondũ atũnganire na mũthuri na hau wĩtagwo Nyoni wa Ng'ethe etagwo Nyoni wa Kang'ethe John huyo mzee wazee wanasemanga tena kuna Kanyoni wa Ng'ethe wakakutana naye kwa barabara sasa Kanyoni wa Ng'ethe akamuonyesha Ng'ethe akaleta sita Bwana asifiwe sana agĩciruta rĩ na agĩithagia andũ wega rĩ na ndoĩ Gĩkũyũ rĩ akĩmenya Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte Mwathani arogocwo mwĩtĩo nĩ kĩndũ gwati na nĩho Paulo aroga koiga ona korwo ũragĩtĩa nĩ tondũ wa Mwathani rĩ hatirĩ na thĩna no ũretĩa nĩ tondũ wa ngai cia thĩ cia mĩhianano Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gĩtũngana na mwana ka baba mũnyinyi my father mũnyinyi brother ya my dad aikarĩte UK ihinda rĩa mĩaka 20 tũtarĩ tuonana twatũngana ũguo twatũnganire street-inĩ Nairobi na ndiamenyaga gũkũ akĩkaika igĩthire witũ wĩ gũkũ ũhana atĩ ũtũraga kũ ngĩmũria mũcai kaĩ wathire kũ ndogĩtweteire mũno ndarakwĩcigithia na ndararia Gĩthũngũ kana Gĩthweri na tikuga nĩ ũru gũkĩaria ahana ũrĩa kwao kũhana Bwana asifiwe sana nĩngenaga nĩ andũ arĩa mokaga ona moka bũrũri-inĩ mũndũ arenda gũikarania na andũ ao mũndũ ndarathiĩ gũikara na andũ ene mũndũ araikara na andũ ao mũgakenanĩra ũkaingĩra mĩgũnda ũkarĩma Bwana asifiwe sana ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno ũguo andũ aya nĩ andũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Jeremia no kĩmenye ti gũkiuga Jeremia oimĩte na igũrũ aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ o ĩmwe ũguo ũyũ nĩ mũndũ ũramwendera maũndũ mega mama we nĩ aramwendera maũndũ mega mũriũ nĩ aramwendera maũndũ mega Bwana asifiwe sana na andũ a nyũmba yanyu magĩkwendera maũndũ mega nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga kanana nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri rĩu nĩ ngũthoma kahora nĩgetha ũnyite
o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ maitho macio no maritũ akĩnjĩra atĩrĩ gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũgaya nĩ gĩaku onaguo ũhoro wa gũgĩkũra no waku tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre we mwene hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu o ũcio Hanameli mũrũ wa mama rĩu nĩ wanyita mũrũ wa mama na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu o ũcio wa Hanameli mũrũ wa mama ngĩmũthimĩra mbia nacio ciarĩ cekeri 17 cia fedha akĩmũthimĩra mbia cekeri 17 cia fedha hĩndĩ ĩyo ngwĩciria cekeri ndiũ ĩna bari ĩrĩkũ ũmũthĩ Grace Roman nĩ ũkũnjĩkĩra mathabu maya nĩgetha tũmenye mũgũnda ũyũ woimĩte mbeca cigana tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngĩmũthimĩra mbia nacio ciarĩ cekeri 17 cia fedha cekeri 17 sekero ĩmwe tondũ ona mũthĩ ũyũ Mũisiraeli ngwĩciria mbeca ciake no sekero ngwĩciria ko ndirahĩtia ndiũĩ mũno na nĩ njũĩ no akorwo nĩguo Ngai nĩ mwĩhokeku aragia wega mũno na akaria Gĩkũyũ wega mũno na agakorwo mũndũ njũbiũ githire witũ nĩ ngũcera gwaku nĩ ngũka manguone nathiĩte ka form 4 ũguo tondũ baba wao nĩ arĩa maheagwo free ticket ya Lufthansa arutaga wĩra na Lufthansa wabici ya Lufthansa na ndikani itũra gũkũ Nairobi kana ciahingirwo arĩ ndereba kũu wa ambassador ũguo akĩritaya nĩ aheagwo chance ya gũcera either Germany kana UK rĩu that ticket akĩhe mũri hĩndĩ ĩyo na UK gũtiathiagwo na visa agĩthiĩ nĩ tene ithuĩ tũrĩ akũrũ no ũkaigua mũndũ ũcio mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ amũkũrĩte mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ amwehereirie araria Gĩkũyũ gĩthaka araria wega no nĩ kũrĩ angĩ mathiaga mĩeri 5 na mũndũ athiĩ graduation acoke agoka atoĩ Gĩkũyũ agoka atoĩ Gĩthweri arabu agoka eruhĩte andũ nĩ tofauti we nĩwe ũĩ rĩu wĩha ya 17 shekels of silver itikikosie mbeca nyingĩ no by then rĩ ngwĩciria ciakĩrĩ mbeca nyingĩ na tondũ nĩ njũĩ ndĩna 1 shekel nĩ 43 sitini mũguti nĩ atũcokerie ũguo teka mathabu tuone mũgũnda ũcio umĩte mbeca cigana $17 times 43 tureka mathabu na mbeca cia gũkũ Kenya tondũ weka na dola no ũkore acigũrĩte dola 100 kana 50 no nĩ tũgũkĩmenya haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haya twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩcoka ngĩkĩra thaĩri marũa ma ũgũri wa gĩthaka kĩu na ngĩmacinĩrĩra rũri rwakwa ningĩ ngĩta aira a ũhoro ũcio na ngĩkĩmũthimĩra mbia icio na ratiri ũrĩa ciagĩthimagwo hĩndĩ ĩyo na akĩmũnengera mbeca icio ũguo mbeca 731 nĩguo cioka
koguo tekai mathabu mwene mũgũnda ũcio Jeremia ũgũrire mbia cigana no kai ũmenye value ya mĩaka ĩyo arĩ mũndũ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Na coke ũcigae rĩu na mbeca cia kwanyu, okorwo wĩ Qatar, okorwo wĩ Saudi Arabia, okorwo wĩ Dubai, ũcigae na mbeca cia kwanyu. Riyals nĩguo ciĩtagwo. Ngai amũrathime. Nĩtũrĩa tũiguaga atĩrĩrĩ atĩ cukari tene woimaga hera 2 ũkamakaga. Ĩwe ũkorereire mũgate ũkiuma mbeca cigana? Niĩ ndakorereire mũgate ũkiuma ciringi na thumuni kana nĩ 2 na thumuni. Ũguo twaneagwo gaciringi ga 5 tũkerwo thiĩ ugĩre mĩgate 2 nĩ 2 na thumuni. Kanoti karĩa karĩ ka 5 shillings thiĩ ugĩre mĩgate 2. Ũngĩanekĩrirwo noti ya kĩbaũ nĩ wĩragwo ũmenyerere mbeca icio na ndũgathiĩ ũgĩthakaga na mbeca icio. Ũthiĩ ũcinengĩrĩte mũndũ wa nduka ciringi 20 irio mũthĩ nĩ ma coins. We wakoreire cukari karĩa getagwo kagwandiro na nĩ njũĩ nĩ mwekanagia gacukari kau maũndũ andũ a Ngai. Gacukari kau to gakoge ka mũcobe-rĩ, inyuĩ nĩ njũĩ aingĩ anyu matiarĩ honoku. Mwagatũragĩra haha mũthia-inĩ ũgathiĩ ũkĩgucagia kahora na ũgathiĩ ũkaigĩrĩra mũndũ wa nduka kĩgenyo. Na hau naniĩ ndiraririkanĩte he mũndũ wa nduka ndaigĩrĩire kĩgenyo atĩ anengera ũguo na nĩ gacukari kuota kohetwo na ngathĩti gakagĩa na mũcobe haha, ũgatũra mũcobe ũcio ũgathiĩ ũkĩgucagia cukari na hena mata. Mwathani Ngai, kĩu nĩ kĩgenyo ndaigĩrĩire mũndũ wa nduka. Ngiuga nĩ mũndũ wa nduka wanengera ũguo, ngĩũrio nĩ mũthĩ atĩrĩrĩ agucĩtio ũguo, niĩ nengera ũguo na Ngai nĩ mũira. Ndiũĩ nĩkũ twarutĩte tũũndũ tũtũ twakwĩhĩta ũkĩhakaga matothiũ. Tena Ngai ma nĩ mũira ma na andũ arĩa moĩ gũkana maũndũ na mekĩte ona ũmũthĩ no makanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ andũ aingĩ haha managerera tũcukari nĩ twetagwo kagwandiro gacukari kau na nĩnjũĩ andũ nĩ matũmagwo na waga gwĩtũmwo nduka ũgatũmwo ũgakũmbe na ngirathi kwa nyina wa ng'ania na nĩ warehage mbara cukari ũcio wa gũkomba na ngirathi. Nĩ andũ nĩ matigire njĩkĩrĩra ũigananĩte flat tondũ ngacokio atĩa ndagũra wakwa. No nĩ wendo warĩ kuo andũ a Ngai, kwarĩ na wendo mũingĩ na hĩndĩ ĩyo andũ matiaingĩrĩtio meciria ma nĩ ũkũrogwo. Andũ matiaingĩrĩtie meciria ma nĩ ũkũrogwo. Ũmũthĩ ũngĩreherwo nĩ mũndũ cukari na ngirathi awĩigananĩtie kwanja ũhũre bathi ũguo akũrehere hei pepo iria ũngĩtana hau. Ona ũngĩũiga hau ũtwarĩre pastor wanyu tondũ wendo nĩ wathengirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ Saitani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ makwambanaga ũguo gacukari kau. Niĩ nĩndaririkana tũgĩthoma ha kĩgenyo mũndirikanie nĩ ndaigĩrĩire mũndũ wa nduka nĩwe warĩa gacukari kau na nanengera ũguo na ngĩkinyia mũciĩ hatiarĩ we. Na ciana citũ na iria ciarĩ ngũrũ itingĩahutirie we nĩ kũrorera thĩinĩ. Ngũtharĩkĩ we. So tũmaũndũ tau nĩ twakoragwo twĩ twega twa gũgĩkorwo na no twega tondũ tũngĩgĩciraga ndeto irĩkũ.
ciakoragwo ciganaine ciothe kirathi icio Teresa Musume. Tuindo tu nĩ njũĩ nĩ mwakoragwo na tu, na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Andũ tene nĩ mehokanĩte, ti ta rĩu. Ihinda rĩrĩ mũndũ aroya ngirathi yaku athiĩ amĩthũkie, aramĩhitha ena hinda na jenda, tondũ roho wa ũiru nĩ wambũrũrũkire mũno. Ũhoro wa gwĩkĩra thaĩri marũa-inĩ ma mũgũnda nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ wega kwandĩkanĩra na wĩkĩre rũũri rwaku. Rũũri rwaku nĩ seal yaku, signature yaku, na signature yaku nĩ yagaga kũhanana na ya mũndũ ũngĩ. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani signature ĩrĩa wambĩrĩirie gũsaini, ũngiuga ũmĩcenjie nĩ ũkoragwo na stress. Nĩ ũkoragwo na stress. No Ngai nĩ agĩteithagia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona no mũraria andũ a Ngai. Kenya nĩ ũrĩa mũroiga rũcinĩ. True, a loaf bread Elliot was 250. Early 80s. Nĩguo. Ũguo nĩguo Stephen. Gũkarũma ũgathiĩ ũkĩgucagia. Tũmaũndũ tũtũ nĩ njũĩ nĩ mũgereire. Ona mesa ya Bwana andũ manyuagĩra gĩkombe kĩmwe. Nĩ ma. Kana rĩngĩ ũgatobokerio mesa ya Bwana nĩ mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Ũcio cukari nĩguo wathũkirie George Kĩerie magego. Nĩ ndona nĩ mweka mathabu wega, na nĩ muona mbeca iria Jeremia akĩgũrĩte mũgũnda by then. Okorwo nĩ Kenya shillings nĩ wona, akorwo nĩ dollar nĩ wona, akorwo nĩ rial nĩ wona, akorwo nĩ euro nĩ wona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Nĩngenaga rĩrĩa mũraparticipate, rĩrĩa ndĩrenda kwario. To kwĩ hĩndĩ ya kwenda kĩgongona-inĩ andũ macokanĩrie, kwĩ hĩndĩ ya kũmwĩra kiraiki. Na nĩ wega gwathĩkagĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta rora wega kana hihi mũgũnda ũrĩa waku wateire nĩ mwandĩkanĩire handũ na mũndũ ũcio wakwendagĩria. Ona ũcio waku wĩnaguo rĩ, ndũkanate document ona title deed ĩngĩũka moko-inĩ maku. Marũa handũ ũcainĩte thaĩri ĩrĩa ya wendia kana ya ũgũri, kĩndũ ta mũgũnda, document icio geragia gũciga wega. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩgũrĩra gĩthaka kĩu na akĩneana mbeca icio ciothe cia thahabu ithimĩtwo na ratiri. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa marũa harĩa ndĩrenda tũkinye thĩinĩ wa verse 11.
Ngicoka ngĩoya marũa ma ũgũri o macio macinĩrĩirwo rũri mandĩkĩtwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ, ona mangĩ matarĩ makũnje. Haha ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ marũa andũ arĩa athomu mũno mataipagwo photocopy na original copy. Photocopy rĩngĩ no ũnengera wakiri ũmakũnjĩte wega, na andũ arĩa mahũthagĩra marũa mũno tiga rĩu gũkĩte ũhoro wa email ũgathiĩ ũcenjetie document icio. He irũa wakoragwo ũnyitĩirwo rĩkaigĩrĩrwo igũrũ rĩa bahasha rĩa kuga kĩrĩa gĩ thĩinĩ, ũgakĩoya ũkahũra mũhũri wa received atĩ nĩwamũkĩra marũa macio, ũgacokeria mwene marũa nawe ũgagĩtigwo na photocopy. Marũa o mothe ona ũmũthĩ ona niĩ ingĩtũma na makambuni, ona ingĩtũma na ceki, no nginya ĩtwarwo na written document. Ceki ĩno twarĩha kĩna gĩkĩ na nĩ twarĩkia thirĩ ũcio, ĩkahũrwo receipt, ũgacoka na marũa. Mũndũ nĩ amũkĩrire ceki na ũkaiga document. Tiga nĩ rĩu tũrahũthĩra ũhoro wa software, ũguo nĩguo wabici cia operataga. Na nĩ harĩ kabuku getagwo delivery book. Ũrĩa wamũkĩra marũa macio no nginya saini, nĩ ndamũkĩra na nowe ũkũhũra stamp. Ũmũthĩ nĩ blue tick na inegenagia andũ. Ũrani blue tick na ndũrajokeria message ciakwa nĩkĩ? Ũmũthĩ nĩ blue tick tu. Yehage thĩna mũno. Ngai arotũteithia na Ngai atũthamakĩre. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 12. Namo marũa macio ma ũgũri ngĩmaneana harĩ Baruk mũrũ wa Neria wa Maseia Hanameli mũrũ wa mama, akĩonagĩra ona arĩa mekĩrĩte thaĩri acio marũa-inĩ macio ma ũgũri makĩonagĩra, ona Ayahudi arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri makĩonagĩra onao, acio othe nĩ aira. Ũhoro wa wendia wa mũgũnda na ũgũri wa mũgũnda hinya waguo wambĩrĩirie tene. Haya, nani ngĩtara Baruku, ngĩgĩtara Baruku andũ acio marĩ ho, ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, oya marũa maya ma ũgũri wa gĩthaka, o maya mandĩkĩtwo ma ũgũri wakĩo, magacinĩrĩrwo rũri rwakwa, ona maya mangĩ matarĩ makũnje, ũmekĩre ndigithũ-inĩ nĩgetha matũre matukũ maingĩ. Ndigithũ-inĩ ngwĩciria nĩcio ciakĩrĩ safe cia mahinda macio. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ũguo wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩ Jehova wahingũrire. Harĩ mũgambo ndĩrenda wĩcirie ũhoro waguo, atĩ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Tarĩu Kenya kũhĩndĩ kwahingũkire mĩgũnda ĩkĩendio mũno na andũ makĩgũra mĩgũnda mũno, tondũ tene ona baba wanyu ũkĩmarora makaga kwa maithe mao. Wonaga mũndũ nĩ andĩkwo wĩra mwega mũno na ti ũru, nĩ mama wanyu agaĩrwo nĩ ithe akahauha ithe, akoiga ndingĩenda gũthiĩ gwĩtũria na gũkũ, kenjikare haha mũciĩ.
no kwĩ hĩndĩ yakinyire andũ makĩhingũka makĩrũmĩrĩra thimo ya Gĩkũyũ atĩ ũtathiaga rĩ oigaga no nyina ũrugaga wega. Thimo ĩyo ĩkĩruta wĩra, wendia na ũgũri ũkĩgĩa kuo, naguo ũici ũkĩongerereka mũno wa mĩgũnda. Ngai agĩteithia andũ makiumagara ta ũrĩa Iburahĩmu oimagarire, andũ makĩgũrĩra tũploti twao, andũ makĩambĩrĩria gũthiĩ na rũgũrũ na itherero, na ũhoro ũcio ũgĩtherema mũno. Na wathiĩ itũũra rĩrĩa wathiĩ ũkagacĩra rĩo. Wathiĩ harĩa waka kamũciĩ gaku, mbũri na ng'ombe igagwĩtĩkĩra umĩte kwanyu. Na nĩho ũkaga ũkaigua hĩ ng'ania rĩ, ng'ania nĩ atongeire Naroko. Athire Naroko, Naroko ĩkĩmwagĩrĩra. Athire Meru, Meru ĩkĩmwagĩrĩra. Athire Ikamba-inĩ, Ikamba-inĩ gũkĩmwagĩrĩra. Athire na gũkũ Ndeiya gũkĩmwagĩrĩra. Athire na gũkũ Moro gũkĩmwagĩrĩra mũno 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 mũno. Tondũ bũrũri wa ũgeni nĩ ũhĩgagia mũndũ kĩmeciria. Ũkĩgĩa na mĩri ũkohĩga kĩbiacara, ũkohĩga kĩwĩra, no konaga nĩ waheneria mũndũ wanyu. Ng'ania ndũĩ nĩwe wambĩte gũka gũkũ, nĩwe watũgĩrire gĩcagi ithuothe. Njĩra ĩkahingũka, Ngai nĩ ahingũraga njĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ahingũraga mĩeke ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩgetha arĩa matarĩ megwatĩre. Jeremia ndarĩ kanyamũ. Na mũndũ ũcio wa Ngai ahingũrirwo njĩra agĩaka mũgũnda. Bũrũri ũcio wothe ũkĩrathimwo na ũhoro wa wendia na ũgũri ũkĩambĩrĩria kuonekana na ũkĩohoka kũrĩa wohetwo. Rĩrĩa etĩkĩrire gũkũũra mũgũnda ũyũ wa Hanameli, mũrũ wa mamawe, agĩkũrithia tĩri ũcio wothe, agĩkũrithia mĩgũnda ĩyo yothe. Thĩna ũrĩa warĩ kuo wa wendia na ũgũri ũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda maingĩragia ũkoroku, ona marĩ andũ a Ngai. Ti wa mbere gũkorwo makĩgũra mĩgũnda. No Ngai nĩ atũteithie tweherie ũkoroku thĩinĩ witũ ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Ndekagĩra mũndũ ũngĩ mathabu ngamwĩra kũndũ kũu ũreterwo ploti icio, mbei ĩyo ũrenderio ya 50 by 100 ĩka tũgũraga divide by 10. Ploti ũkĩenderio 150 ũkoragwo ũgũrĩte mũgũnda ĩka 10 tondũ wa ũkoroku ũrĩa wagĩire. Na nĩ biacara, mũndũ wĩ biacara-inĩ ndakĩũragio. Na kĩndũ kĩ biacara-inĩ rĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩa mwendia, willing buyer, willing seller. Nĩguo meranaga willing buyer, willing seller. No nĩ ũkoraga margin ĩrĩa mararĩa nĩ nene hanini. Ngai nĩ atũteithie. Ũkoroku witũ nĩguo tũmĩte tamaa yongerereke na yambatĩrĩre mũno, tũgatunywo nyũmba citũ, tũgatunywo mĩgũnda itũ, na tũgatunywo maũndũ marĩa me maitũ. Na rĩngĩ nĩ ũgũthaka wenderio rĩera. Na nĩ waigua andũ arĩa othe mekĩrire ũira ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ agũra gĩthaka. Arĩa mekĩrire thaĩri, arĩa monire akĩneana marũa na akĩnengera mũndũ ũyũ wetagwo Baruku. Nĩ tũkũmenya Baruku arĩ ũ harĩ Jeremia. Na akĩmwĩra marũa macio ũnjigĩre wega mũno, no maige wega mũno, no maige ndigithũ-inĩ nĩgetha matigathũke, maikare marĩ o meru. Ĩno nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũiga document. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũiga document. Ndarehirwo document nĩ mũtumia ũmwe nginya rĩthiti magataga share ciringi 2.
theru muno amĩigĩte wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona dokumenti ciaku cia ũgũri na wendia cigage wega. Rĩthiti ĩrĩa tũrarĩhire mũgũnda ndiũĩ kũrĩa ĩrathire ta mĩrore na kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia matangĩhota kũiga dokumenti cia athuri yao. Nĩ kũrĩ athuri matangĩhota kũiga dokumenti ciao ona cia atumia yao. No dokumenti kũiga nĩ kĩndũ kĩa bata. Akĩrwo thiĩ maikie harĩa ndigithũ-inĩ. Ndigithũ cio mũthĩ no tuge nĩ rĩrĩ. Tondũ ndigithũ ndĩragĩtinda ĩkĩhutahutio. Nĩ ndigithũ ĩtarekĩrwo maĩ. No tuge nĩ safe. Kana tigu andũ a Ngai. Kĩrumi kĩrĩa gĩtũrĩaga kĩa mĩgũnda gĩkagarũra meciria maku, gĩkagarũra mĩkĩre yaku ya maũndũ. Kĩrumi kĩrĩa gĩtũrĩaga kĩa mĩgũnda kĩ maũndũ matatũ gĩkaga. Maũndũ matatũ gĩkaga kĩrumi kĩa mũgũnda. Nĩ kwandĩkanĩirwo, nĩ kwarĩkanio, marũa nĩ maigwo. Nĩ merwo maigwo wega, handũ ndigithũ-inĩ, handũ mahithĩtwo, handũ mategũikara makĩhutahutagio matigakĩaigwo gũkũnjana mũno. Ithiru na nginya na ibandĩ ici cia thirikari. Nĩ kũrĩ mũndũ kũneya kabandĩ gake ũkona gakũnjanĩrio. Mũndũ ũcio nĩ kũhota tangata kũiga kabandĩ kau wega. Kĩrumi kĩa mbere, tĩri nĩ ũrĩ thĩna waguo. Na mũthuri o wothe ũrumagĩra ciana tĩri atĩ nĩgetha matikanendie, atĩ nĩgetha matikanakomborithie kana matikaneke atĩa, ohaga ũtonga wa ciana. Nĩ ũkoragwo mendete mũno na nĩ ũkoragwo kĩmabario mũno, no nĩ wohaga ũtonga wa ciana. Kĩrumi nĩ kĩohaga ũtonga wanyu. Kĩrumi ũndũ ũrĩa ũkĩgĩkaga kĩa mũgũnda, ndĩrarĩ ũhoro wa kĩa mũgũnda, nĩ gĩthatagia mũgũnda ũcio. Nĩ kũrĩ mũgũnda ũngĩthiĩ ũkore mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩna mbembe na ĩna irio, no ũcio na wahandwo nĩ kũhunithio hunithagia. Tondũ wĩ mũgũnda wĩ mũgambo warĩirio wa kũũraga. He mũgambo warĩirio wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa gatatũ, kĩrumi kĩa mũgũnda nĩ kĩdevelopaga depression onakĩo. Tondũ no ũrore mũgũnda ũguo wĩ gatagatĩ ka Nairobi na baba wanyu nĩ aigĩte mũtikana wendie, aũgũrĩte na thĩna, na nĩ ploti ya 100 kwa 100 na mũrĩ 10. Na mũrĩ 10 na andũ 10 rĩ, ploti ya 100 kwa 100 rĩ, ũngĩkĩgaya rĩ, mũndũ nĩ makinya fiti 10. Fiti 10 rĩ, nĩ ta kuma nginya handũ rĩ kĩndũ ũngĩaka. Na rĩngĩ mũgũnda ũcio ũkĩendio rĩ, nĩ ũkuma milioni 50 ũkĩrĩ Nairobi. Mũrĩ andũ 5 rĩ, nĩ mũkũgaya mũndũ milioni 20 kana 10. Milioni 10 rĩ, nĩ ũgũthiĩ wethe kũndũ kwari, kũndũ kũhota. Ũguo nĩguo nĩkĩohaga ũtonga. Nĩkĩohaga ũtonga. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau ariũ na rĩire witũ. Na ũngĩtuĩria kĩrĩa gĩtũmaga mũgũnda ũtigĩrwo kĩrumi, nĩ tondũ wa mama ũmwe wanyu kana your brother wonekaga e mũkoroku. Na mũtikanendie mũgũnda, na tondũ ng'ania we ndũiguaga. Na nĩ nyonaga kũhana na kũnyenderia nginya nyũmba ĩno yakwa.
nĩ ũkoroku wa mbeca mũgũnda mũtikanendie. Bwana asifiwe sana. Indo icio ikuohorwo atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ irateithia, tondũ nĩ ciarumirwo, tondũ nĩ ciohirwo na ikĩoha ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ no ũthire kana ndũngĩthira, ũndũ ũyũ no ũthenge kana ndũngĩthenga. Kĩrumi gĩkĩ rĩ kĩ rũciaro-inĩ rwa kaigana, kĩ rũciaro-inĩ rwa kaigana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩtara first generation, second generation, third generation and fourth generation. Na tũmenye kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa, ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Mawaganu maya maithe nĩgetha makinyĩrio njiarwa rĩ, nĩkĩ gĩathũka? Nĩkĩ Ngai arakario nĩkĩo nĩ guka witũ nĩ baba witũ? Nĩmekĩte maũndũ marĩkũ? Tũtigũteng'era, nĩ gũthiĩ kahora kahora kahora. Tumenye atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wanyu wĩ generation-inĩ ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo nĩ ĩthiraga, kĩrumi nĩ gĩthiraga. Nĩ ũkũrutwo, nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, tũtigwĩka maũndũ na gwĩciria, na tũtigũthiĩ gwetha mbũri cia kũnina irumi. Amen. Tũtigũthiĩ gwetha tatha wa kũnina irumi. Amen. Tũtigũthiĩ gwetha ndegwa cia gũcokerithia macoki cia kũnina irumi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũkũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai akorwo nĩ ũgĩtĩkĩtie. Ũhoro ũcio wothe tũkuona maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Tũmenye tũkuohora mĩgũnda itũ atĩa ĩyo yarumirwo, tũkuohora ithaka citũ atĩa icio ciarumirwo. Hĩndĩ ĩyo tũcoke tũranie atĩrĩ, naguo bũrũri wa Kenya nĩ mũrume kana nĩ mũrathime? Maithe maitũ ma kĩambĩrĩria nĩ kũruma marumire kana nĩ kũrathima? Nĩgetha tũkĩamũra kaportion kau gaku rĩ, tũmenye nĩkĩ nakĩ tũrarĩria na nĩkĩ nakĩ tũrorota, nĩ roho rĩkũ na rĩkũ tũrorota. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tuohoke ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri, tondũ Ngai nĩ awohorete. Ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũruta ũkombo-inĩ nginya wa mĩciĩ-inĩ itũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuohora nginya mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũtũrĩte. Ti itherũ nĩ tũkuonete Ngai. Nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai ũmakinyĩrĩre na wega wa Ngai ũmakinyĩrĩre. Ngai ngitĩra ngiumagara, menyerera, ndũĩrĩra. Hitha mũno Mwathani handũ itekũmenyekana nĩ andũ ona thũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Ngai mohĩgie, Ngai marute, na Ngai kĩgongona kĩamo mahithe na ũmagitĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao. Ũtungata wothe matungatĩte kĩgongona gĩkĩ nĩ waku, maririkanĩre guo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata